Maita maingĩ kumana na ũritũ wa mũtũrĩre, andũ aingĩ nĩ matiganagĩria aciari ao na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, makĩria rĩrĩa mahĩtwo nĩ ũkũrũ na kwaga hinya wa kwĩrutĩra wĩra. Thĩna ũyũ nĩguo ũgũmĩire mũthuri ti Peter Murerwa, ũrĩa ũkoretwo agĩikara gathũnũ-inĩ gaka thutha wake gũtirikwo nĩ andũ a nyũmba yake. Thĩna wa mũthuri ũyũ, ũrĩa kĩhumo gĩake nĩ tigania kaunti-inĩ ya Mĩrũ, ti hĩndĩ wambia amu aumire gwake gũthiĩ kwĩyethera mĩaramano mwena wa Moro na Ikuru, no agĩcoka gwĩthara thutha wa ngũĩ cia thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007 gũtuthũka. Mwanake ai Mĩrũ arangi no twanyitanĩte nao na atiganĩirie, na mwanake no ndĩkiuma kũmenya gũkũ ndĩ. Itwaĩ ndaĩ na mũtano cia mũrũ wa maitũ na akuire ora waĩ mũkũrũ kĩni. Rĩu endi niĩ ntiona mũndũ wondora kinya ũrĩkũ na ũrĩkũ tondũ ntirĩ na andũ aitũ. Thutha wa kũgayana mũgũnda ũcio, thirikari nĩ yahũrire etharia ngũĩ njeki na kĩmanjĩka kĩa mbeca, na wangĩ makĩgũrĩrwo mĩgũnda ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmethera gũikaro, no thutha wa kwamũkĩra kĩgĩna gĩake, mũthuri ti Murerwa akĩoha thabarĩ ya gũcoka na Ikuru gwetha mũgũnda, no akĩona nduma yarĩ nene thutha wa kũhĩngĩcwo nĩ mambũrũka a matharara arĩa metharire na mbeca ciake. Tũranyitana tũrĩ andũ ta andũ 1,000 na magana matandatũ. Turagura eka ĩmwe na nuthu, turakawa mundu makinya matatũ, na hau no ndikara rĩu injethaga ũrĩa ngĩona mundu wontethia. Kuona ndarĩ na wĩki ũngĩ, akĩoya ikinya rĩa gũcoka kũrĩa aumĩte, na kuma hĩndĩ ĩyo gathũnũ gaka nĩko gakoretwo karĩ nyũmba yake, kũrĩa aroraga igũrũ ũteithio wa irio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega, no maita maingĩ nĩ marĩa araragĩra, kuona ndarĩ na mahinya ma kũrĩmia mabuti eyonere ũboco wake. Kinya kanyũmba ikagwĩre nikatharũkĩre piũ, ndikaraga kinya mbiti ĩgoka no kũndĩa. Kanyũmba gaka ngakĩte na marataci na makunia na manyaki igũrũ, na kũu ũtĩ kinya mbura yaura, mbura ĩrota ndio ũmwe na nja. Mbere ya gwĩkora hatĩka-inĩ ya ngũĩ cia gĩthurano, Murerwa makoretwo matigana na mũtumia wake ũrĩa wamũtigĩire mwanake ũmwe, ona gũtuĩka kuma hĩndĩ ĩyo matirĩ monana na mũriũ. Ntikwamaga mũno tondũ ntiona ũtĩ toro nyonaga tondũ wa mathuganio. Ndikaraga ũguo, ngakoma kidogo, ngamoga rĩngĩ ngakia Mwangi, ũguo nginya gwakia kĩroko. Stephen Mwangi, ũrĩa ũhunjagia na kanitha ũmwe mwena wa Umoja Mboyo, na John Nderitu ũrĩa nĩ mũikari wa gĩcigo gĩkĩ, nĩ macakaĩte mũtũrĩre mũritũ ũrĩa mũthuri ũyũ akoretwo agĩikara, rĩu magĩikia ihoya na ritana kũrĩ andũ a wendi mwega, kũmũkwatha na kũmũninĩra thĩna ũyũ, na agĩe na handũ angĩta mũciĩ. Mũthuri ũyũ kũringana na rũgano rũu aigua aheana mĩario ĩ thĩinĩ wa ngoro yake, na atarĩ nganja rĩrĩa mbura ĩkura, nyũmba ĩno yake nĩ ũrona ũrĩa hana, ũguo mũrango ũyũ kĩguũ kĩrĩa gĩothe kiumaga mwena ũyũ gĩũkaga kĩingĩrĩire gũkũ, gĩũkaga kĩingĩrĩire mũrango ũyũ thĩinĩ, gĩkaraha kũu thĩinĩ, ũguo mbura ĩngiura hĩndĩ ĩyo we ndakoragwo akĩrĩa. Na mĩaka ĩyo kenda aikarĩte mĩaka mĩũru mũno, mĩaka ĩtarĩ ona gĩkeno ona hanini, no nĩ tũkũria the general public tũngĩhota kuonera mũthuri ũyũ handũ harĩa angĩta mũciĩ, tiga gĩthũnũ ta gĩkĩ tũrona haha, gĩthũnũ kĩrĩa atahotaga gũikara na njĩra njega, no tũcokie ngatho. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Umoja Mboyo gwa Kũng'ũ Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.